Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026. Njitikiria ngunyite ũgeni mũroreri wa Inooro TV mũno makĩria tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania gĩthagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ rĩ kiumanĩte nakũ. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ tuonete arutwo magĩcina thukuru, angĩ magakorwo magĩtumwo mũciĩ nĩ gwĩkũĩrwo gũkorwo magĩcira ũrĩa megũcina mathukuru. No ũhĩtĩtie nĩ kũtwatereire ikinya nĩ aciari nĩ arimũ ona kana nĩ arutwo o ene. Ĩyo nĩyo nderetete mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ. Na niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi, na Otogo Wakarura akorwo agĩtarĩria. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginyagia thaa ici mũrigo kana mũbira no gũikanio ũraikanĩrio. Aciari makauga nĩ arutani nao makauga nĩ thirikari. Na thirikari yorio ĩgakira kĩgaikĩria mũrigo andũ othe no mũbira maraikanĩria. No hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria arutwo gũkorwo makinyĩte hau hagũcina kana angĩ gũbanga gũthararia mathomo mao? Itũmi nĩ irĩkũ? Na hihi kĩhonia gĩgũkorwo kĩrĩkũ? Nĩ amu no nginya gĩthomo gĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ ng'ima. Tũgũkorwo tũkĩetha macokio ma ciũria icio, na makĩria ma mothe wa bata makĩria nĩ kĩhonia kĩa ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. No mbere ndaya ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Tuingire mohoro-inĩ kũrĩa andũ atatũ hamwe nao arĩ mũrutwo wa thukuru wa mũthingi wa Kĩbĩrĩgu Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkĩire mwena wa Kĩbĩrĩgu barabara-inĩ nene ya Karatina gũthiĩ Sagana. Aikari maraumanirie na kũhinga barabara ĩno na matũkũya makĩenda thirikari kũmekĩrĩra mĩhĩnga ya thibindi hamwe na ndaraca ya andũ gĩkĩrĩra. William Wainaina nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ na ũrĩa ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, matarĩirie atĩ ngari ĩno ĩratwarithagio na thibindi ya igũrũ na nĩguo ĩrateire mwerekera na kũgũtha mũgĩko wa barabara na kũrĩa ĩragaragarire na gũtiga ya gũtha andũ atandatũ. Ngari ĩno ĩkumĩte ya rũgongo ya Karatina yũkire yakora andũ harĩa yoka yakora twana tũu harĩa tũthatũ na atumia erĩ na mũthuri umaho mokire amagũthĩra kũrĩa yoka yamaikio gũkũ ũguo. Na mũthũngũ ũrĩa gũtwaraga ngari ĩno nĩ mũthũngũ uma mũrethi tondũ amagĩra merutereire amagĩra memũkĩra-inĩ wa barabara. Mĩhang'o ya aikari kũmahonokia ĩkĩringa ihiga kuona atatũ arĩa maragurarire marakuire hau. Kĩro hena kana kahurũkire na hena mũndũ ũngĩ ũmwe tũtakonfirmĩte kana eho ka ndarĩho. Mũtumia ndarĩho na mũtumia ndarĩho. Aikari rĩu marenda thirikari kũmaturĩra ndaraca ya andũ gũkĩrĩra hamwe na mĩhĩnga ya thibindi nĩguo ciana cia thukuru cikona gwa gũkĩrĩra kuona barabara ĩno ĩtuĩkĩte ya kũmanina nĩ ũndũ wa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga handũ hau. We are not requesting, we are demanding. Tũreherwo footbridge ya yume harĩa ĩreho haha katwakĩro icio igĩrĩ nĩgetha mwana auma mũkĩra ũrĩa agathira footbridge-inĩ igũrũ akagwa cukuru. Haha hena cukuru ya Kĩbĩrĩgu Girls, hena kanitha ĩ harĩa, hena thibitarĩ ĩ harĩa. Turenda footbridge ireto hapa. Gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩno, tũtirĩ na zebra crossing na on the other side kwĩna cukuru itũ ya Kĩbĩrĩgu. Gũtirĩ na zebra crossing na hoguo, tũtirĩ na bumps, na bridge yakĩtwo kũrĩa. Tulikuwa tunomba kana no ĩrehwo hoguo hakuhĩ na cukuru ya ciana citũ. Ithuĩ tũrenda kũbatara njĩra mwena ũrĩa gũtirĩ njĩra na mwena ũrĩa gũtirĩ njĩra, twarora gũtirĩ handũ tũngĩthiĩra. Rĩu nĩ tũroria tũthondekerwo njĩra ĩyo nĩgetha andũ mahota gũthiĩra. Mũtino ũyũ ũkĩhanĩka thikũ nini tu thutha wa ndereba wa kĩrori kũgwa na gũkuĩra handũ hau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Nĩ ngatho William Wainaina. Nao aikari
a Garissa nĩ mahinyĩrĩire komishoni ya gĩbũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũteithĩrĩria ona andũ arĩa magerirwo ngero cia na hau gabere nĩ thirikari nĩguo makorwo makĩrĩhwo ngarama. Makĩheana mawoni mao gĩikaro-inĩ na komishoni ĩyo ya KNCHR wĩgiĩ kũmenyithia mũingĩ maũndũ ma kũrĩha ngarama, aikari acio matarĩirie ngero cigana ũna cia na hau gabere iria cianatabanio nĩ thirikari mwena ũcio ta njũragano cia Wagala, Marakamari na ingĩ ta imwe cia iria ihoto ciao cianagararwo. Na rĩu marenda marĩhwo ngarama. Marenda komishoni ĩno ndĩgakorwo na kũhũthĩrwo ĩrahũthĩrwo nĩ thirikari kũhũra ũteti na ũrĩhi wa ngarama cia ngero iria thirikari yanagera mũingĩ. Now my recommendation to the Commission is when they are coming with the frameworks, please don't only consider people who are victim of finance bill and post-election. Consider also the historical injustices happen in this region. We want people who lost life, who lost their loved ones, who lost property to be compensated. We should not look only on the side of and the finance bill and the GNC protest only, because that only happened in Nairobi and Mombasa and some other towns, and also in Garissa, but there was no much, victims here. But now we want the government, if they want to heal the republic, they should heal everyone. They should not heal specific people. They should consider people. They should consider people of northern region. We have families up to now, even maybe their children are here, and some of them maybe their children are not here, who lost their fathers, who lost their mothers, who lost their properties, even who lost their land. Why is it that this matter is limited, the reparation matter is limited only to protest and demonstration? I can say the reparation matter is half-baked. We are not happy with that. There was a lot of suppression since time immemorial that was done to the Northerners. The Wagala massacre, the Garis Gubai, and what have you. How will those feel? Or is it because that these young Gen Zs are a thorn in the neck of the current regime? That's why they want to be reparated. Is it something that's driven by human right-based approach, or is a political instigated kind of right? Because the commission may be burdened now by the courts, and the expectation is so high, right? And many people may not understand. Then what assurance do we have that there shall be no such kind of recurrence? 2 months down the line, campaigns demands 3,000 people again down. You would come again picking a new framework or picking again mapping people? Tunapozungumza kwa sasa, tume ya kitaifa inatengeza mswada ama reparations bill ambayo itaweza kupewa rais pamoja na reparation guidelines ili aweze kutumia. Na kwa hivyo rais atakapopokea mswada huo wa reparations ataweza kupeleka kwenye bunge, na baada ya bunge kuweza kujadilia mswada huo italetwa tena kwa wananchi katika taifa letu nzima waweze kuchangia, waweze kuona ya kwamba ni vipi ambavyo mswada huo umeshauri ili waweze kutoa maoni yao ambayo itaweza kuingizwa kule ndani. Na kwa hivyo wananchi wakuwe na subra wakati mswada huo utakapokuja kwao, ili kuzingatia ile mambo tunaita public participation, wataweza kupata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao ya jinsi ambavyo wangependa mambo ya reparations ifanyike katika taifa letu. Nake MCA wa wadi ya Ichuni kaunti ya Kisii arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake kaunti-inĩ ĩyo. Kuringana na munene wa ruhonge rwa DCI Central niwe George Etiang, MC ucio uretwo Wycliffe Siocha aratharĩkĩirwo arĩ ngaraji-inĩ ĩmwe na kũhũrwo na ndotono nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Atongoria ngũrani ya mũng'ethanĩro hamwe nao arĩ ũrĩa warĩ minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ maratabanirie mĩrũrũngano ya gũtetia itharĩkĩra rĩu makĩenda ekwĩrwo angero ĩno maikio ngono. MC ucio akoretwo atekuona na rũheni na governor wa kaunti ĩyo Simba Arati kwamba yeye ameungana na timu ya Fred Okengo Matiang'i na Ezekiel Machogu Mbaki tangu siku alitangaza. Amekuwa akiwindwa, wametuma wounds, na wale wounds ambayo wametumwa wamewinda yeye kutoka kwa ward yake, kutoka pahali ambayo anakaa kila siku
amekuwa akikaa ni kama mnyama ambaye anawindwa. Jana Mheshimiwa Embande ambaye sasa yako hospitali anatibiwa alitolewa katika kamati zote za bunge. Hiyo inamaanisha kwamba yeye hatapata hata shilingi moja kama mshahara, na amepewa kazi na watu wa Ichuni, ambayo inauma sana sisi kama viongozi, na umechaguliwa na unaendewa na mambo ambayo hata ileti maana. Hiyo haijatosha, wale ambao wamemtesa hivyo hawajahurumia watoto. Huyu ni mheshimiwa wako na watoto wadogo, watoto wachanga, wamemwendea na wamemdunga fizu. The PS Interior has allowed the insecurity happening in Kisii. Last year December, County Assembly MCAs were attacked, their vehicles were vandalized. We wrote an official complaint to the PS Interior, the Inspector General of Police, to the Senate, but there has been no response. Au niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro maya matha ithano mohoro magi na uria marathie na mbere na gukunuka icigo itiganite cia bururi na nginyagia nja wa itoka cia bururi na turathie na mbere na gukuhaririria no riu gwa thaici tuko tukiingira ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi egie githagathago kiria gikoretwo githie na mbere mathukuru-ini matiganite guku bururi-ini kuringana na ndumiriri ya minister wa githomo Migos Ogamba akiaria augete gukinyanagiria na thaici ni mathukuru 80 mahutitio ni githagathago giki na thukuru uria urakorirwo kana uria Kenya maikitie maitho muno na kurarakwo ni ciiko icio ni wa utumisi wa airetu wa utumisi kuria mwena wa Gilgil kuria airetu 16 mateire mioyo yao na agi ekwirwo kenda gutabania giko kiu gia gucina thukuru thaici makiri na maabitha buri na kumania na hau thukuru nyingi ni ikoretwo igituma ciana micie nigetha gukorwo magikorwo makigiririria ngero ta icio no hii niki kirarehe githagathago giki icio tutingihota gwithirania na wakarura nikio tugwiteire ageni aria magokorwo makigeria gututhathaurira na gutumurikira nduma ino ya githagathago kiria kiri mathukuru-ini wakarura giathi ni giuke mwaki-ini tuhoe kuria uri mwaro ni wako ni gatho muno makiri gitonga titheru hatari nganja kiuria kire turakorwo tukiurania muthenya wa umuthi githagathago kire gikoretwo kimacukuru-ini guoka ni ciana citu murigo wao tukwikiria u ni aciari matararera ciana ciao wega ni ciana ciatwikire mbura matui ona kana hihi ni arimu marakorwo makirakaria ciana ici nikio twina atarani guku studio atarani mataraga ciana muno makiria nigetha tukorwo tukirora anja ya ndeto ino guoko-ini gwakwa kana uguhiririe ni Mrs Regina Waderi karibu sana kuma kuria mwena wa Falekti na tuna Grace Destiny tukebreria Mrs Regina na ukunjo kiria kiuria giki ukigeithagia mwiroreri murigo uyu riria gwatuka ciana ni ciahea mathukuru-ini murigo uyu tubati gukorwo tugikiria u ni aciari matareririe ciana wega ni arimu mararakaria ciana ona kana ni ciana ciatwikire mbura matu. Thank you muno Akarura mwiroreri witu ndakugeithio hari uri nima hatiri undu ta nganja uhoro ni ukigetia andu na uhoro wa blame game kiundu gikwanika blame kuri andu mara blame aciari angi maka blame arimu angi maka blame bururi maundu ta mamithemba iyo no ihinda rigukinya tariri handu ha kwamba ku blame mundu no riku reke turore kihumo kio ndu kingikorwo giki this time round thiini wa bururi witu ni kuikaini horo wa drugs na ciana citu influence ya drugs no ikorwo imwe. Number 2 horo wa aciari aciana ici iremete nginya aciari reke njuge maundu ni macenjetie muno mwana wita mwana wakwa tariu guo no ngiuka mucii ni ngutuma gwa tata guo gataro riu gutitoire kwina kuhitania kuingi muno na kwina pressure thiini wa bururi kana uria uraigwa hingo ciothe maundu ni maritu mwana ona agicoka cukuru arathire akiragwo ni kubaya kiugo kiu ni kubaya githiete kiginyanitwo nakio na ciana ciakinya kuria no citue matua o maraingenda gutua na undu ngingenda kugwetania atiriri ni ciana ni ciarutirwo rights ciao handu ha guthomithio responsibility now they have been taught about their rights na ni moi these are my rights ona ni matuiraga ndagutuma Akarura
tathio negere kina ukanjira oh mom excuse me this is a child abuse riu kwoguo ni twarutire ciana rights ciao tukira kumaruta uhoro wa gukorwo responsible kwoguo we are all to blame tondu ciana ici ni muhaka ibremo aciari ona andu aria angi othe religious leaders aciari arimo everybody is to blame nigetha ciana ithomithio kindu itagwo responsibility matia uthomithio o rights ciao matia gutuika ni marathomithio their responsibilities. Grace Destiny yo gima yumaga mutuini niguo ni kututereire ikinya mwirori wa Inooro TV geithika hamwe na aria twinao haha uhoro ni horo ugithetie bururi mbu no gatoma it's like a wake up call ndu marakinya andu makona atiriri no nginya tucoke makinya thutha tuyuria atiriri kiuria kiuroria thina wiha ino thina hatiri handu utari thina utari thina we handu ho hothe nyajia na riri technology ni yokire in a very fast way ikihiuhia maundu ciana citu ri ithura twakuraga tene ri ya information kuma kuri andu atatu muciari mwalimu kanitha daisi ire iro twakoragwo atia we cukuru ti Monday nginya Friday mucio kire kwa hwaini wainoka nayo Sunday ugathio kaheo Sunday school ugafundithia maundu ma ugai daisi ire internet kwa 24 hours it's the greatest teacher mwalimu wa mbere mwana na internet tutigwa kumanegera thimu tondu wa riri ni debisa ya kama maundu makwa ngirikia assignment ciakwa cia Zoom meeting gwikaga na client yakwa areka counseling nego ne mwana thimu athake nayo ndigotinda nginya niki gwikaga nayo ciana ici igatuika exposed muno until tukare mukoma hando makana ne hokera capacity itu taciari makana ne hokera capacity ta ya mwalimu arimu magicoka riri o hindi o technology ya batagari ukigea no horo wa kiria ciana ikigwa ogwo msonderi rauga children rights magicimenya muno na gugikinya handu ona mwana ndafundithagio gutuika responsible njugi atiriri tene mwana ni amenyaga atiriri ngiko no nyone no hurwo no nyingatwo cukuru no njikwo thaici gutire to replace punishment ri tukirire kikirire kindu tondu he undu njugaga wenda no uhote mwana gukira punishment ndigo kama gauga no nginya mwana hurwo no ni njugaga atiriri he undu ngi approach mwana no muhe ihinda na kumwariria undu cio replace punishment tutikoragwo kwa micii tuinokaga ciegera akondi ndikumira wira nyinukite gucamanya na karuga tuge tunywa kahua mathaa meri na hau faraini ndoka ngukangomete responsibly tondu ngiri munogu iria tinda ngithukuma na ngihangira mwana ucio athuri nao ni megukinya na hau mama na hau kambi mone athuri ere tatu baguthe mathake puru mainuke thaa 5 uguo ciana ici ni iratwaga atuko na ke mwalimu agituika paralyzed tondu na mugambo wake ni limited na ngota kwanire uria nangirira tene koguo ithuothe ni tufirite ndingemba kwaria cia thirikari ni kwaria twathiathia ndanyita mwaki makiria Miss Regina, ni ndathi ngionaga twambiririe haha ha muciari tondu tukiguaga niyo ngai wa mbere niguo ni ureritu naguo muru tukona ona no wega tutware ciana citu cukuru cia gukomwo nigetha arimu moe murigo ucio tutakotinda tukenda kumenya uria mahana kana hihi ni atia gwathire na mbere. Thank you muno akarura na twiroreri itu o toguo wauga na toguo my colleague arageria kuga ciana aciari ni mabrimagwo muno na nie tikumaririria ndimaragiriria ni tondu ni ndikitie kuona nie ndeheirwo ndanereherwo ekeheane muhiano ucio ndanereherwo mwana ukandehera mwana ukona mwana ucio na arakwira siwambie huyo mam akuja yeye mwenyewe uanze counseling na yeye kwa sababu I think she's the one who has a problem not me na nona mwana hidio ni mutume mucii na kanegerwo marua na ndo riu gukatuika ati aciari ni twagire na mathina maingi muno kwina coparenting ino ni irarehe a lot of problems ukona mwana ucio uramuria ati niki urajira mamwanyu no kubatara counseling tondu riri nie ndina stress yeye na dadi sijui nini ukona kweli asitwabe turore families uria situikite completely sina thina sina mathina sina problem families na muciari ona kiburi magwo otoria Michael Igio they are very busy twarwarie TB too busy to have time with our children na ona twatuika no muhaka tugie na time nao ri mwana ucio na ndarenda horo waku ndahendo horo waku na riu njoke haha atiriri wakarura bitu turaria uhoro andu amasi na masukuru andu a they are teenagers na teenagers we call them who are the teenagers they are those children who are between 13 years to 19 years and a teenager ni una hedi adaha ya my tutor at daga kijira it's a mad age
nĩ ta ihinda rĩa lot of confusion. Mwana ũyũ nĩ arathiĩ through teenage crisis, identity crisis. Ni madevelopaga kindu twitaga negative attitude don't care attitudes. They don't care whether death or what. Nikio wonaga ko ni areka wa munyigie korwo ni aratingina ni maroinikanga ni mareka maundu maingi muno nikio rona okorwo ni maundu maingi mwana uyu ni agire kindu gitagwo proper self awareness, to understand about those crises, sexuality awareness. Amenye ni aracenjia mwiri, ni arakura, ena feelings. Nikio rona ukaigua ti ogoni twikire tu lesbian, homosexual, maundu maingi na maundu ma mothe mehitho ya muciari. Tondu muciari mahinda maingi ni undu wa kwenda mwana, muciari ni endete mwana wake muno. Ona riu we wakarura wigan ona ni tha ici jigana uguo ndi nyendete muno ni mamitu muciari ni endete mwana wake muno. Na hindi ya igua maundu ni marekika, you cannot imagine ati mwana waku ni involved. Ona ndwa mena kiha muno na kugura igwa gugicinwo ni muciari uri uramenyire mwana uria wakwa witwa original no uracini aigua ati niwe ndarahota gwitikia. Aroiga ndi mutwarite kanitha toguo aigua mai colleague oiga ndi mutwarite kanitha ndi mwaragiria umwaragiria atia ndenda kuga aciari ani menda kindu gitagwo even the skills on how to communicate to their children. Tondu mwana waku ndungi mwariria ta uria tungicemania nawe ka tucemania mai colleague atwira ni tunywe kahwa twanjiririe story ndungiariria mwana waku muthemba ucio ni twiraga aciari muno makiria warie na mwana waku ihuritwo ni rwendo niu aingiritu maragiria tuihuritwo ni kurakara. Tondu onangi mathiaga thukuru magathie magakora mwana wake ni aigateirwo kaundu akamuhurira hau mbere ya arimu ni torenda kumuhurira hau nigetha uteithirwo ni arimu in case tondu wamuhurira gwaku no ria mungirwa na ni urona no nduracambacite mwana ki arumite nyina akamwiraga I'm not your husband. Mwana teriwo ucio riu ni mundu riu ati ni ahotana muno ni ahotana uhoro-ini waku riu ndenda kuga atia muciari ni onake burimagwo onake ni arenda skills na ni gucoko haria ngugite if it is a church kana leaders are religious leaders agiko ni maundu ta maya ni mathomo muno andu matwikire mathomithagie maundu maingi muno mataithi mandui ukona training icio kana mathomo macio ma guthomithia andu mahote gutaukuri na mete the right people to teach them ni etu toto maririe matiriho uguo nawe no wende muno kwarithia mwana wako na ni ukunjuria ni moiga tumaririe how do I talk to my child na niguo are rude ondu guthie kumwariria kwanja teenage crisis anakuondokea anakuuliza umemaliza anaenda tu because they develop also a lot of rebelliousness na rebelliousness hiyo ndikwenda ndienda kumarebo muno inawe ati ni aremi ndienda kuga atiriri ni marabatara kumenya even parents need the skills on how to communicate to them. Yes ni turani atiriri tutore misreji na wadari akora kiuga ohoro wigi uremi niki ni marakara niki kira trigger anga iyo ya gutumate no wicirie uri uguthi kuraga ciana iria ingi maundu piled up tondu otogo misandari ugari misi itu ni yathukire 90% ya misi ni damaged goods. In a way mwana ucio arakura in environment ya fujo tiana nyingi either fujo ya riri mwana ngire akone wa single parent ona ngi mai hamwe na aciari mariri no thini wa wiki thiko igire ko drama nyumba oguo ni monaga mami agicokania na baba na koguo mundu wothe ni abati gucokerio ri ungi ni maruaga mbere ya ciana ni mainuka maria riu makarumana ni manyuagira guku na arata he maundu maingi muno macenjirie kimucii tene ni wakoraga atiri ciana ciaragirwo environment ni na kihuruko na thayo iho ihithite no thaici to exposaga maundu maitu gwi ciana citu oguo mwana ucio ri ndari na right ya kuria kiuria urikane mwana he undu mwe tureraga ciana ciana citu no githama turutu kaundu ga simple ta guthama urathama broti no guthiri ngiri mwana ucio ikarite kukuma ciarwo miaka 5 6 ugithama na ndumwiraga aigua gwero chukua bag twende akarigwo ki ku no akonsider emotions ya mwana ucio arai na arata kundu ku na attachments oguo ni tuimaga ciana citu chance ya kuiturura tondu maita maingi tuga atire thina wa psychology kabuthu gaka kaihurite marakarari gatumukagira haria hahuthu kana na ruwe ruragira haria hahuthu koguo mwana uyu ri ena maundu maingi unresolved issues cie thiine wake akuanitie koguo ri haha hagia na kamutaro either my insight na ta
ta peers mera na kondo tugitigine sina cukuru nitumicine kana ringi mwahitani ro kuna mwiciana na ni mtondu kuite ga kujuga atirire ona ginya thina wa ihiko ukuaga buthu gaku ka maundu no yungi gake mwacamania ri hindi amuri akenu ri tufoto toko thutha wanyu tatu bagi to twa mbũmbũi gakona ha thutha mugathekania mugakenania mwarakara mugatugira mundu akarehe gake no yungi gake uguo mungicamania mũrendo atano mundu na gabuthu kauru mwirane mucine handu mutiraririkana he mundu gukua murenda kuruturura kindu giki gimukuite thiina wanyu koguo ri he indo irabatara ku introduce cukuru na makanitha ithogo miswanderi arauga nona githomo kia muturire kira kiri tumaga mwana ero atiriri no urero ni mamu wanyu ekora ihu na baba wanyu ekora ihu ni witagwo co-parenting magacamanagia gatagati gaku na gutire na uru to niwe wendetwo ni eri mwana ucio agakorwo na maundu araigua mataumanite na kwao tondera ku imagine mwana urarerwo ni thiini wa family ina ngucanio baba itu ni araumire ni arathire mami itu nake ni murakaru no ni macamanagia makarumana hindi ciothe ngicoka cukuru ni marumanaga ngicoka cukuru ni undu wa bithi ni marumanaga hindi ciothe ndina gathina nie as a person mwana ucio njagia gwiciria niwe thina ndaririkanaga aya nio mahitanitie aiguaga the reason mara fight so they feel abandoned ciana ici ni cihurite maundu maingi muno na nona kithomo kia guidance and counseling thiina wa cukuru ibati gwikirirwo muno na ni njugaga undu mwana gusuggestira ha tondu ha ni platform njega ya kuga ni wona guidance and counseling netie kureo one of the teachers ne higuru office tore matron ekoragwo i matron nurse akoragwo ari nurse tondu riri kwa karura ndikiguthumbura kirathi ndi mwarimu waku wa biology tuhitanirie biology na ndurahota guthoma ugie stress ukeningi wa office ya guidance ongore niki turasolve kanyamu ka office ka gatari functional tondu kararuta wira in a very kaundu gatari normal it's not a real office ani kora fatara nigetha ciana ici nyago kinya atiriri he ihinda rikoro ria kwiiturura tete na gukama kare to guidance and counseling macukuru tuthiaga twitagwo kutukariria ruto uthia ukaheo topic alio no mwarikia 1 and 2 questions mukamwa mugathie mweri-ini ucio ri ciana icio ciitururaga kuyo is there such a forum ya muthenya kwira gwa tiriri kirathi giki nicio girathi kuona counselor sere magoka mathime iturure mundu athie ri cia kwao athie uge uria nyina mamwikite uria hitanitie na ciari tondu ciana ni iri hakiri na ni nyendete kuga uguo ni mari hakiri ciao no tutiendaga gucihuthira until makura ria turenda gukametagia ciringi mathukuma ona thaa ici ni morio opinion ciao maundu-ini tondu karuo kau kaingira ri gathi gakira thiini ri are moni gukahando mentally no eke anything uguo ni ndira kuga atiriri ndiracoka haria horeri tutige kuhuikia mubira muno kundu kungi tondu njitikitie atiriri na tondu ndi mwitikia wa Ngai ndangikunengera mwana toyi ni ukuhota atuihokeire ciana tondu ni atuhete uhoti wa gucirera ona cikigurukaga cie teenagers twakire teenagers ona ithui na no twagurukaga no twina limit ona thiini wanyu bugikora mwana ni teenager na behave no yogera behave different ithui tutaciari turahota kumahando atia tondu he kaundu kangi wa karura andu mekaga aciari ingi ni marawaga na ciana na njira ya riri ya wena right ciaku ta muciari wenda guci impose kwi mwana na funjo umahata nginya mugucani ta muriri karimwe ine mwana waku no agukire na mwirorere akire teenager ni understand umukairie tu gakuga ngejereria kuona mweri umuthi gathukie ngoni ukahura kana ukarumira ngene ni ujire Grace Destiny ni kikiuru urakimenya ni hindi karabia no maita mingi tuko turi tuihuririrwo ni ruo togo wa miswandari ugatiriri twaragiria ciana citu out of anger uri aktagira mwana ni ndo wagwekire na uti mundu amwirete gubatie guthia atia ugo mwana ucio akora gwakiciria atiriri ni kumenwo muciari wakwa ri ni arituhirwo ni nie muno akuwa ndo cia wige haha ni eguthie gwetha haria aritumukira na maita maingi ona wina trauma ciaku ora mundu mugima ando matumukagira haria maraigwa me acceptable na mena authority na mena hinya no akoro kihena proposal jaga muno makiria yati mashukuri ni kureho atarani ni ugucire ciana ici no cihote kuhinguka kuria atarani kana ni cigukoro cikiona tari o gukoro kuiuga magukoro makiyuga udura wa mbere atiriri mutarani uyu ukaga ri tiwe mwarimu na matinda nakio muthenya kindu kimwe kigiragia acia aruto tondu turehagirwo ciana maita maingi muno tutwika counseling muno ya ciana cia cukuru especially high schoolers uigwa ukimuri atire we have guidance and counseling teacher ni ro mwira maundu maya siwezi mwambia kwa nini agothie ikare staff room ani discuss na ciange and it happens idida akuhera ni wakarura ari mo cia guidance and counseling aingi muno matire na ethics cia counseling kire cia psychology na cia counselors ni kuri kindu gitagwo oath of secrecy ndingehena thizo cia mundu ona ngioka he marito atia kabathie ndiugiririe gicicio-ini tondu niguo mwihitwa wakwa ta counselor acio tondu ni ari mutumena kothi mekite kanini ri ukoraga athia ruga hey staff room wacha nikwambie ona kairetu kau ugo ndito cia kairetu gaka kana kamwana gaka ri cia thi ciitiriro staff room agatwika safely ndangitwika njugaga counselor ti investigator tondu ni ugika undehere mwana waku teenager unjire ndimwaririe
Nego baguhe disclaimer. Ndugeterere guhe kila kindu kiria kunjira. Wenda ndimuteithie na ni ureheire aiko anjira kiria takwira wenda ngwire niki. Atakira tarakigere no. Ndina thigo gwika investigation kwi mwana waku. Ndathie ahe horo ndimuteithie. He mangi gakua na moitaga kwira. Unless ya ndume. Wanyita koguo office yo ngihingurwo mundu ucio roka ni professional counselor mundu ramenya kuria afatie gukinya na kuria tafatie gukinya koguo mwana ucio ni akuigwe safe ningi no anyita ni mundu roka agithiaga ti mundu mara interact nake in other areas unlike mwalimu wa kawaida twinake kirathi lesson igiri next week ejute ndiraria ni mutwara njira ni kwiyugithia tikanona turacamani maundu-ini maingi njoke ngamwihokere atia undu ria wathiri muno wa thiini wakwa. Miss Regina, yes. He generation ino ari okay ino irenda gukorwo ati kuria ciari mumarore wega kuria murutu ithu tukirerwo ri kakaya ni kimena kio giki marabacirwo na kona ciothe kana he handu twatigirie kalima riu ri ona kiugo kia Ngai thiini wa Jeremia 6:16 koigaga atiriri thiai macemanĩrio-inĩ ma njĩra murore haria mwatereire ki mwatereire ikinya go to the crossroad umanya haria twatereire ikinya ciana ici ri we na niĩ ri mutiaciarirwo muri eri twana tutu ni twiri kani umwe we na niĩ ri despite the difficulties or challenges that your parents are going through you persevered no igwa mundu ekarugano gake kori akorire aya ri riria turamarera ri tumareraga as if we want to taturenda riri maria tutaheirwo ri tumahe maria tutaheirwo ri tumahe no anyita na riu ni undu ucio ri aciari aitu aingi ri ti athomu ithuĩ ri turi athomu na okwaria uhoro wa mahindi yo kurathomagwo turathomaga tuthome na twikire kio nigetha tugeteithia na teithia ki aciari aya ri tumateithĩtie tukamateithia na mugikuo igaga yenda muno ikoraga rurira ni rwakurirwo wakarura na twakurire rurira tutekumenya nikio rona mwana na ni muraiguirwo ni murathomire news icio haha mwana akinyita akahura nyina akamusina akamuraga maundu ta macio niki tondu ona maundu maria mothe areka no arahithire ni gukigia kindu gitagwo competition handu ha kindu gitagwo competition oko ni we my sister na nie de your sister we are competing mwana waku comparing competition na maundu macio mothe makarehe mathina maingi muno riu ni undu ucio ri mwana uyu ri aikaragwo nake confused. Another number 2 hitho nyingi thiini wa mucii tutiacimenyaga maundu maingi na aciari tu makirhitania na togo ngireci auga andu aya mararuma na mbere ya ciana ni akorwo ndiri single na friends tofauti my child will know about it nie de odoria wambite kumakia muno wa ciana cia thiko ici tondu ni wori oguo ri ni mwana very bitter that the mother is cheating on the dad or the dad is cheating on the mother. How mamenyaga atia to ciana ici ni exposed to a level not oria Grace augire uhoro wa gutwika ni exposed maundu-ini megie ki digital ni maramenya uhoro wa internet maundu maingi riu koguo ciana ici ri cina mebere muno mena information tutari hereditary kwariria andu na gukumena mwena wa Mpeketoni we wanted to take photos and a child about 7 years aratwira excuse me please can I help you arokara tuhura bisire twahurirwo ingikuonia ona thio twageragia akiona watu wanacheza ebere itu ni aramenya kuiga kamera na ni aratu excuse me ka hivi mebere they have the information and they don't care we waragwo na maitho ukamenya wero aciari ni moka tathiurore muruguo kana mwari guoguo ukuria mam could you be having a problem with your eyes agukuria fiu kana wina gathina nari
na ritho we wekaga atia ria riria gukwira riu koguo ri murerere wa thikũ ici na murerere wa twarerirwo ni tofauti na riu haha turaria ri ingienda o muciari o wothe uria urathikiriria ri kana uratwirorera ri aikare akimenyaga we are not blaming we want you to learn and to make a decision to change, and this change ona ewe nayo ona ni uramenya how can we change ithuo na ithuĩ nĩ tũramaka nĩ ciana citũ ciana ici citũ ri they are also rude to us. They are also rude to us. Mwana waku ni egukwira this and this I don't want. No, mwana ni egukurugama nakwe, mom you are toxic. You know you are what? Ni gukuruma. And it is like no giaria mama wanyu kigota kiu. Can you dare to tell your mom ati no rimu kana ni ta muguru kana kindu ta kiu kana no mwire wo mewe hana no this time round your son or your daughter will just tell you on the face, meaning that we are so open to one another nitukovetie maundu mothungu muno tari ona njuro no ria mati murehete mugaturehera mathomo maingi maundu ire witu. These guys are not getting it right, they are not understanding ko ni horo wa ugai urona riu riria tweragwo maundu tugetigira muno utweragwo horo wa iritu mwiritu ni eragwo horo wa marimu tianga ki wathekia ki tugerwa rumemero waba. This time round msichana nakatia mwanaume na hataki kujua na mambo mengi, na mwingine atakuja na kuambia mam usiniona hivi tufikirie mimi nitakuletea boyfriend, mimi my boyfriend wangu ni yudo wero kakia na ituada ukama kai na dogi ukaujireta sisa yaku tondu wa competition ri ndukaigue thoni ndingira mai sisa Regina ndakae kumenya mwana uyu wakwa ri ni wa muthemba uriku ni wa muthemba uguo twina hitho nyingi muno turahitha na niguo ngire ciaroiga counselors tuhitaga mihithwa tunyua muma wati tutingiuga undu ono uriku. It is very confidential oka gwe counselor okamenya it's quite confidential and nobody will ever know unless hagia na kei koguo ciana ici gututia guku kuratu tutiore ni twirore na mwathani oigirio utanaruta kihuti kiu kiritho ria mundu ucio ngiri taborute mugogo wiritho riau uguo riria turaria haha ri kuri ona uraturora koiga atiriri wakarura witu maundu maya magirwo ni kwirwo ngania. Can you kindly take this and own it and you make a choice to change? Nigatho muno makiria ginyaga ha tukinyete ndirona ta murigo uragwira mundu gwitu muciari na rundi ndakorwo gikia mwaro kuri mundu gwitu gitonga niwe mbeu njithi muno makiria guku kwa inoro atwire atiriri ithuĩ aciari ni inyu tutarahota kumutaukwo gitonga kana kurathi atia mwaro uri kuri we abacia mwanya muno makiria wakarura na agenia kumwena ucio na muri odereti ni hari handu njiguire Miss Regina Wanderia uga ati arutani aria mataraga arutwo matikoragwo mathomeirie horo wigi counseling aingi makoragwo mari arutani na ndaririkana kwende twahitanitie na mwarimu wa chemistry ngicoka ngimukora karumu-ini ga kundara no yo randara na niwe tukuhitanitie nake na rutia giteithanirie koguo hau ni ministry ni kwenda irore na njira njega muno makiri mwena uyu ungi ngiri na mundu wetwo Michael Mureithi kuma kuria Kirinyaga oro hamwe na Nyambura wa Mwangi kuma kuria mwena wa Rurie ku ni Nyandarua na tukuerera o hau makoro makiga mwena uri ungi ohoro wigi gucina mathukuru kuri na wandu marauga ati urauma na noria a youth na atongoria marakorwo makiaria riria makorwo maundu meri matatu matakumakenia no mbere ya mucoketie twambe tuthie kuria mwena wa Moro tunyitanira mwandikiti wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna tuigue meciria ma aikari iguru wigi ndereti itu ya muthenya umuthi. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Elbagon gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka gĩthagathago-inĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkĩrĩ mathukuru-inĩ na itegũte mahinda kwenda kũnyitanĩra na aciari hihi nĩgetha tũgĩkĩmenyo marona nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kĩrĩa kĩracangĩra arutwo magĩtumũre gĩthagathago mathukuru-inĩ itegũte mahinda korwo kĩngwĩrĩria tu hihi ũkĩanjia na marĩtwa maku-rĩ korwo gĩtũtarĩria nĩkĩ mũrona kĩracangĩra gĩthagathago kana kĩracũngĩrĩria gĩthagathago giki. Hamaritwa makwa njitagwo Stefano wa Elbagon na kiria turona kiracungiriria githagathago giki ni arimu tondu riria kwagĩa na maundu ma mugomo matirakorwo makĩaraniria na ciana ũrĩa kwagĩrĩire
na wi muciari wi murutwo ni urabatara ugie ndugu na mwarimu nigetha mathina maria muragerera mukagenda ihinda ria kwaraniria one on one mugateithania. No urakora mwana ndari na kihoto gia kwariria mwarimu kana mahinda maria magirire matironeka makwariria mwarimu ucio tondu marekerero ati no githomo no ni harabatara kwaraniria nigetha twirane tukugera njira eno kana tuguikaro nigetha maundu maya mothe magirire. Riu ningi tugicoka na guku ithui turi aciari ri ni turabatara na ithui gukorwo tukiariria ciana citu na kurekereria mwarimu arute wira uria wagirire he mwana tondu mahinda maingi mwana ucio arakorwo mena mwarimu na nire ndatwara mwana wakwa cukuru ndamurekereria mwarimu eta muciari wake. Uguo ni ithui aciari ni turabatara gwitikira mwana uria wothe mwarimu ekumwira akaigua onogo ni giboko gutigatuike mwana ahutio na ni ngutengera kuri ihenya na banga kana thimbu tondu mwana wakwa ni ahurirwo. No wa maana muno nitugerie gwitikania na kuheana gitio na kuheshimu mwarimu mwana ucio nigetha age na gitio na andu acio me mbere yake. Ni ngatho reke nyitanire nongi korwo hihi nituronire ministry ya githomo kwetukira mwandiki mukaru wa ministry yo magikiuga githomo no giguthie na mbere ona thengia wa mathukuru mamwe gukorwo mahinga nirona tari kinya riega na hihi inyu muri ta aciari mungiendekithia atia? Wa mbere njitagwo Kibwa Macharia kuma guku Elbagon. Nituronire ministry ya githomo kiuga githomo no giguthie na mbere na noguo na wendi witu ta aciari kingithie na mbere no ni undu wa kaundu karia karokire ciana kuhira thukuru-ini ni kaundu gatumite nginya na ciana ici ingi cigie na uhoro cio wa guoya. Koguo no tugie atiriri na to no marathiaga mid term ri atongoria a githomo macokie mid term yo thutha ithirwo haha nigetha aciari nao mathimaririe ciana na arimu makorwo makiaraniria na ciana. Oho arimu makorwo makirora gwi ciana iria cianjagiriria tundu ni undu wa uremi makorwo magitumanira aciari ao makimere ciana icio cio kamidita makorwo magiciariria. Murona uhaguku wa mitugo kuri arutwo ni uracangirwo ni ki muno? Uhoro wa uhaguku wa mitugo ri wa mbere ni uraumana na mucie tondu ona mucie tha ici ni twanjiriirie kurera ciana ta matumbe. Uhoro ucio ungi ciathie kuria cukuru mwarimu akikoro ndari nake na bathi ya kumariria undu ungi tiga kumathomithia. Koguo no njuge muciari ni arachangira muno wa uhaguku wa githomo na kana wagi wa mitugo na mwarimu pado tondu we ara focus na mathomo nigetha subject yake hitukwo no ndaramwariria ta mwana akimwira maundu maria mangimukora agika maundu moru na oho muciari. Ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aciari aguku mwena wa Elbagon na ni magikiuga ni itemiria mundu o wothe gutigirira ati ni marunga ciana ciao niguo gukigiririria mitino ino kana githagathago kiria gikire mathukuru-ini. Ni undu wa mahinda ngundura mwaro na studio kuma guku Elbagon Moro county-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Negatho Joel Kimani wa Njuguna na ikaria mwena ucio wa Moro ni undu wa gutuhe meciria ma iguru wigi ndereti itu ya muthenya umuthi na ni makorwo magitikirania na atarania mwena uri ungi o hau uhoro wigi muciari na tondu muciari ni ikirio murigo muno makiria. Reke tumwa uri hanini tuke hari uhoro wigi atongoria na njira citu cia kuyaria makiria a yuthi uria mareka waingira guku matura-ini no miaki mirurungano riria yuthi marenda kuyaria no gucinana guthukagia indo cia andu ii nao aria nini ao makwa guthoma kuma nao niki. Thank you muno Mr. Gitonga. Wa mbere njokie ngatho ni mweke uyu tondu ino ni correct iyo ni the right debate because the debate of a time. No nyambe njuge atiriri mwanari teneri areragwo na ruthiomi iria marigo na kiriragia ithe. Umuthi uyu ri tureraga ciana tutaciui tondu wagia kana geka miaka geka mwaka kanina miaka 6 mieri 6 ni undu wi wira ri ugakandikira meidi riu we wira waku ri ukaga gukanasi gukongithia kambiriria gutang'atang'a ri ugagatwara ndikia ukaumira wira tha igiri waumira kana gakorindi ni kanogu na gatire na mathaa maku tondu kindi kanogu karenda toro. Undu wa keri ri mundu uyu arakarira ri ruo rwa mwana kwiragwo no muciari uyu mundu uyu arakarira ndena ruo rwa mwana na ruo rwa kiri uramuriha in case you miss hando mwana ri mwana ni ambiriria kumisa hando munini muno muno
koguo mwana agigakura kume munini ginya haria urona stages stage ino marari mareka ati maroka ku react kwira gongire mo ungigino kurigiriria muihuro ndukahota kurigiriria muniko mwana uyu kume munini ni agire kindu gitagwo uciari nuona tondu muciari kirio ni ari ha school fees ni ekati na ni wake ni wathira reke njuge atiriri ungirora tutanakinya guthirikari ri the biggest responsibility yumanite na ithui nyitani de muciari na no jitikire the biggest responsibility kana the biggest mundu ule wa mbere gutuika challenge ni muciari tondu teneri he kandu ndaigwa Madam Grace Ouga na nima ati even guest ya muciari ni yamenyaga atiriri icio ni ng'ombe ote mutwiru akurora uguo ni ukamenya ni ng'ombe ote mutwi uguo ni kuonania already discipline ya mwana ni yari planted thini wake na akamenya position yake ta mwana na position ya muciari ta muciari ngoretwo ndi murutani kindu miaka 5 na korwo ndi murutani kuma 2014 nginya kindu 2019 na he mathina wakoraga kana kebita gatihetukaga gatiendaga very rebellious he kana kamwe kangiete muno na nindarakaraga tondu mwarimu ingira staff room he was common denominator mwarimu no wange agwetire kana kauge uri agatandiko muthenyo umwe ngienda kumenya atiriri beside gutandika kana gakari ni muri mwenda kumenya niki kana gaka ka behave goguo thithie ngigeta obisi gikariria gikera no menye kuma umuthi am your friend na ndigakuhura na wanjira uria kwagirire ndigakuhura kana kau ndathomithagia mathabu na chemistry tondu nikanyitaga general kanyitaga kambia ku improve ri ni twagiaga nganja na other staffs ati tigo ndirakamakira uria kwagirire no literally thina wakana gaka umete omucie kena aciari gatonaga na muciari umwe kana rero ni muciari umwe no muciari uyu wokari ni mugeni muno one umwe ni mugeni muno tondu niko kari gakuru ri niko gakuite weakness cia muciari na twana tutu tungi tunini ike tuge tungirunga mitugo ta ciari ithuĩ rĩu nĩ ũthiaga kwĩra mwana mugima no rĩrĩa mugima rĩ akurora ũguo agaguthekerera akona ũhana ũgatuni tondũ we nĩ mũgũu nĩkĩmĩtugo ĩndũ mwana mũnĩ oĩ kĩrĩa abataraga no ngĩrora ta twakwa rĩmwe nĩ wonaga na ndĩna twana tũnini rĩmwe nĩ wĩiguaga agakwĩra kĩũndũ nginya ũgacoka thutha ũkona ndikwamba gũkahũra no nĩ ngwamba kũrora gĩtũmi kĩrĩa kanjĩra ũguo kumbe ni kaundu wikire kona na we umuciari ndukwagirirwo gwika uguo but we no tukasimu ici ni ciana wa mbere ni mahitia manene muno wi muciari mukirera ciana na mwagya difference handu mweterere ciana ithi cukuru mu solve dispute cianyu mugaikarire hau gwikaniria ciugo akorwo ni mwatigana ri kana gaka nikenda kumenya mwatigana niki na no nginya gakorwo nikendete ithe muno na nikendete nyina muno mwatigana gakorwo ke mwena wa nyina ri nigaketherera mahitia maithe na nigakamo mwana ucio thaici kiri orona class 4 5 6 darahota kugomana gwika atia ni energy atari akinya haria na energy na hinya ri ni wathiaga kuruturura marakara maria na violence nuona aya nyitiro hau ni ngucoka hari we ringi makiria hau horutani nigetha njuke hari we Nyambura na ngwetire nigetha wariririe makiria andu ayethi tondu amwe ao matigikinyitie miaka ya ukimeta ha studio-ini marakara macio mwinamo kwaga kuiganira kuu ni kaundu kamwe kana kangi kihonia ni ngahiha mutingiari na mwarimu kana mwari na thirikari kana na mundu uria muraigua ndaramukenia wa mbere njokie ngatho muno kuri mwiroreri wa Inooro TV na thengio muno Gitonga wa Mbui wa mbere njuge ati undu uria ucungireirie migomo na kumomorwo kwa macukuru wa mbere ni thirikari gukorwo ndire na wigiririki githomo-ini wa mbere tugio ringi thirikari ni ceragirwo gubanda macukuru kana kigena kiria kineanagwo kuri macukuru ugakora ringi ni racererwo na makiria wa gucererwo ni raneana capitation itaraigana tondu ngirora kundu ta ketuhuthire kwa Ndinyoro ndungirigithania macukuru ma kwa Ndinyoro na macukuru maria meguku gwitũ Nyandarua
rora kwa Ndendenyoro uraigwa school fees irarihwo ngiri kana magana matano o tamu. Woka gwitũ Nyandarua bithi irarihwo ngiri 3,000 ngiri 5. Riu hau ugakora arutwo aria me Nyandarua na aria me Kiharu matiratwarana, na kou no gucungiriria ciana kugoma tondu ringi riu mwana uria wi Nyandarua rora Kiharu akona it's like they are not equally treated. Na kigena kiria kineanagwo Kiharu no kio kineanagwo Nyandarua. Na ni sura ndu wa gukurenga urenda kunjira arutwo aria ona mari mathukuru-ini maya ni marataũkwo ati ni maundu ma kiuteti ati makona ithuĩ turahinyĩrĩrio. Yeni ciana nicio higire. Na ciana ikwiragwo kirimu kio higa mugionaga uru. Tari ona aria tutoe nginya gatiba aria tutathomaga hindi yo ni turathie nginya gatiba-ini na tukahota guthoma mawatho maitu niki tondu governance ire yari ho hindi yo yari njega undu ona tutatindanagira na mabuku kana na thimu. No riu kuringana uria haria bururi ukinyite no nginya riu tuthie mabuku-ini tukarora capitation ya cukuru ya kundu kuna ni mbeca cigana, capitation iria Nyandarua ni mbeca cigana, na riu niwe ciana ni ciakiohigire nginya karia kanini wona kana thari ikarimu nikoi tariwo no ngithi nginya high school tha iciurie kigina kiria kineanagwo Kenji CDF Kiharu na kiria kineanagwo Nyandarua ri murutwo ni kuhota gutariria. Na hihi kai murathoma maundu mamwe utauku-ini uyu wanyu ri mutiramenya ati kwi gucina thukuru kiu tikio kihonia gucina thukuru cia Nyandarua tikuo gugutuma kurihagwo ngiri kai murathoma maundu mamwe na maya mangi mugatiga? Aca tutirathoma tukona tucine macukuru ni marakara na marakara ni moru kwiragwo ndawa ya marakara ni kwaga kurakara. Ndungĩnjĩra rĩrĩa niĩ nguona mwana wakwa ari muciĩ wa Nyandarua nyonaga iringi no guthoma wambe uririkane u githomo it's a symbol of national unity na nikio kinyitithanagia ciana rĩrĩa mari cukuru tondu tari gutingĩtuĩka rĩngĩ for instance reke hũthĩre my cousin ndina cousin yakwa uri Kiharu niĩ ndĩ Nyambura ndĩrathomera cukuru wa Nyandarua nĩngũigua ruo rũu na nĩngũ insight onacio angĩ ndĩmere kai ndakĩingatĩrwo bithi nĩkĩ na my cousin we kũrĩa ndaingatagĩrwo bithi. You see that incitement na nĩho ũkoraga rĩu nĩ watuĩka mwaki twĩragwo mwaki wakagio na kamũgwĩ kamwe. Niĩ ndathi njĩre ũyũ tũikaranĩtie nake athiĩre ũcio ũngĩ at the end of the day kĩrathi kĩgima nĩ kĩmenyire cukuru mũgima nĩ ũmenyire. So ti kwenda tũkoragwo kana kwaga kũmenya ũrĩa tũrathoma nĩ marakara. Haya ejo no gucoka kuri we ona makiria nigetha turikarikire hau na njira ndikandikirwo na muno makiria no gwa thaa ici kwamba guikirio hanini mwirore wa Inooro TV no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingi ya guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Tarora otugi wa kuria unyingeheire
Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 281 hash. No ririkane, Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show. Kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tugakurehera Buster Move in the mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver. Na nigeto Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitana ramwe na idwe each and every Saturday. Kwa jedha inyasio tuko. Nyedha dhita. Party Masters. Kakwere kaicho idano. Ubange itho ciaku uthie. Yue kingoni no wewe ndio wa mathegi. Kiria kanua kau gaku karoge. We nindingire kuingirira maundu mene ngiriria nyawira ucio angiuri kana no ende gucoka wira guku no etikire na wi hau kimutetera Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera muthi twakorwo tukimurika ithagathago iria ikoretwo ikihanika mathukuru-ini guku bururi-ini witu wa Kenya. Hihi kihumo kia mathina maya ni kiriku na wabata muno makiria ni kihonia kiamo gigukorwo kiriku na gicoka hari we Nyambura ni getha ndaukwo kaundu kau wega kwa muyano riria ni ndirathoma ndi murutwo na fithi ni ongererwo kana twari ha ngiri ka twari ha ngiri 5 ni wira wakwa gukorwo ngitete horo wigie fithi kana ni wira wa muciari riria metwo micemanio-ini to ni muciari andumite thukuru ucio oyo rihagio ngiri 10 koguo no kwa ndomire tondu ari nacio ni wira wakwa gucina thukuru nondu wa fithi kana ni muciari amenye uria agwibanga na kuunja ni thome twakinya ni ha githomo githomo wa bioririkane ti muciari urathoma ni ndita Nyambura ni ndi cukuru na ni ndirathoma muciari ni thomire miki yake na ringi yake ya guthoma so responsibility eno ya kuriha school fees ri ni gwikira mundu muciari ni afatie arihe fithi ni getha thome itare fithi ndingithoma nayo thirikari ni ifatie kunyita itemi thini wa githomo kiria ndirathoma uguo marakara makwa ti ati tondu ni ni ndirariha fithi ona arutwo wa bioririkane mena ruo runene muno economy ndikoretwo igitwara andu wega ringi mwana uyu na kiuma cukuru ri ndekurite economy ti njega ona ndaike no turaria nawe gitonga wa Mbui ni micii mingi muno mwana araroka cukuru ona atarite ni akiaga kuria mucii ringi tuirio turia tuheana go cukuru ri ni twehokete ni agitumirwo akarie kuo gicoke uthio mwire atiriri ati ndeguthoma wa mwira atia ugukorwo ndegukorwo akigua ta hari undu uramwira ni ekoga sense undu uria uramwira na nikio urakora ndimwe ndakwira ti kwenda ni marakara cause how can you tell an empty stomach mwana ucio ate hari ehokete niwe guka kuri irio ici iheanagwo ni thirikari acoka akinya ndurenda kumuona tondu ndarihite fithi atakasirika na maumirira matikoragwo mari mega nigetha njuke hari murithi o hau ringi ni aimuirio kana eronda kuria tondu muciari ndarihite fithi ni akoragwo na matua no njine thukuru no thie ndiaria hari mwarimu kana solution ni ikoragwo etuirio ngahiha to ngahiha tondu to nginya ati cukuru icino tondu ona cia cino tikuga ati fithi ni yarihika ikoragwo iri peer pressure ni kuri kindu twitagwa peer pressure ungenia kuga ni reke ngeinuke ngakiremie kana ngageri gwetha tumawira nyone kana ngukava school fees iriko ino but generation itu ukuiguithia mwanate ni maregete kuigwa tondu maundu maria mari ku ndikwehoka he mwana ungeikario thi tha ici tingi ungehota gwikaria thi ati umere ona twacina cukuru ri fithi ndirihika matireigwo guo tondu riu guko kwe wambe uririkane tutiraingatirwo fithi ithuothe ni amwe na amwe kana tiguo ni ukorwo ngiarihirwo nginya mwaka
ni nditanya mbura ona tamu ona ndikinyirio nginya nuthu ni wathi kirathi ugo ona ndungithoma na thayo. So what comes in your mind? Wangania ni arathoma ni ndirathoma tikuga ati igeranio cigekwo gutikendwo kumenyo we tondu ndwarihite bithi ndugeka kigeranio we kana nwarihite bithi ni ugeka no na hena muthutukanio tondu aria marihite bithi rithitio magagitikirio kuingira exam room uyu witu utarihite bithi eruma nja ndegukorwo ari mwega na riu haria mathi macama ni morana tugwika atia na most of them niho urakora matiragia na second thought ya gwiciria no twikiona nona. So how nie neguga thirikari ne changiire muno because how can you tell me ati capitation ya mwana mwene ciringi 95 honestly tamu ngima. Haya nyitiro hau nigetha njuke na ngofio yaku ya murutani rimwe riria arutwo aya maragoma maugaga hi ni igeranio tutarenda ni turenda kuria nyama turerirwo twenje handu ha gutuma rimwe riria mwathikiriria mateta maya mwita arutani mwaga kumahingia niki nigetha mugomo ucio ugitige guthio. Reke tuge atiriri na njage kuingira muno mwena wa urutani tondu nyambe njoke muno haria horeri tungicoka mandiko-ini tucoke mandiko-ini he kaundu ndirikanaga 2012 I don't know I can't record kana minister wa githomo ari Mutura Kilonzo niho kiboko kiehereirio cukuru koguo mwana uyu ri ni oi gutika undu kanene muno na ngika ati in case of misbehavior angiko muona wa mbere discipline is paramount regardless of whether whether ni accepted they know system ya githomo kana ti accepted we can't go less of what God have guided us ati ndukaigire mwana kiboko thi na mandiko maragwita ukirimo yani ukirimo aikoro ni kuigira mwana thiri rero hakiri cia mwana ithaukanitio no rimu no kiboko ri kiboko ti kiuru no kingi gitigagikorwo ni gya kuasoti mwana tarigu akwongiuka ingithikana kahitie ndikera akagire kiboko gatithia gutua o mundu he kaboko kana ndamuheire na ndangite koguo ni o in case ya hitie mbere ya ithe he kaboko ekugira kaigana size yake. Parenting ni stages nona mwana munini ri tariu ni wona mwana ni ahitie na miaka 3 ukamukunya ugacoka ukamuhe thimu athake nayo kimwiraga pole koguo mwana ucio riria wa mukunyo kimurunga wacoka wathi wa mwira pole ri amenya niwe ukuhititie kana niwe kuhititie mwana uya mathabu atiriri ungiona mamu anjira pole niwe kuhititie nona ugathie ringi do you know that is how niho agiriro gwika atiriri itago policeman parenting tondu aha niho kana ungiona kaya kana ka miaka 3 tugakoragwo ge curious kumenya na hau niho kamenyagira maundu mega na moru agaform the nature yani mwenye what how you have grown kwina ga second nature ge thini waku ati you know this is what I usually do nyundo itu mi ABCD njuge atiriri tungirugirira makinya mamwe thini wa oreri ita mare ma mwana munini ni wa kiboko ti choice ona ni nginya ni bibiliko lewe ni heka nuso ni keho gathiete gutuika almost it's a proverbial saying gathiete gutuika thimo yandiko mabuku-ini atiri aciari mena yo thaici ni ndingirera mwana wakwa uria ndarerirwo then ugakiona hithima ku maundu not maundu mothe in terms of discipline and no discipline and today's discipline yothe ni paramount tutingiamba ku exempt discipline ni undu we ni wareririo gitandiko ri ni undu ngienda gukunya kana ni undu we riu rita ritu tutirare marera na andu na gukunya kiria gitranslate go cukuru kiria gitwarirwo mwarimu akoragwo na wira muritu muno tondu mwarimu ni muciari mucie no kacukuru ri riu ni muciari wa ciana 50 nuona ciana cioka na mathina maingi muno auma na ciake igire ikumugiaga okana ciana ingi arehero ciana ingi 50 igana no kimenyaga to an extent urore riu mwarimu mwara aranyita ciana cigana urore ciana iria ikirathie ungiona violence ni manifestation of the incomplication kana unrest in mind ni oriri
uboro na gusina cukuru ri ni just physical manifestation ni ya kiundu gitekiega thiini wa hakiri ciake wega wa haria tungirutia riu kurunga ndeto ino ni origin yore likuma kana ge kanini tondu hari oroka kunyitira kana ge mwana na ngwiririo menye tureraga ciana tutoi tondu mwana ucio we ndumu uhuthirite mathaa manini muno nake ukira mwalimu. In fact you are very straight to the parent. Riu kiria kana goka kona muciari akikariprimand ri nikamurora ogwo gakamuthekerera nuona. In fact mwana no ahe mwalimu gitio ukira muciari. Riu haria wona kwagea disconnection ri mwana kumite muciano gete agithi cukuru ri at least acemanie na rika riake atuike relieved. Akinya cukuru ri akaheo bias curriculum and is incomplete system of education. Tondu githomo gitu riu haria githiete ri githiete gutuika incomplete system. Tondu mwana uyu ni inukaga akora brother yake athomire akinyita iyo na ndari wira ona niwe maandamano-ini nake mwalimu ahe na kiboko kimwira gothomi ogatuika kina nena sample ya aria mathomire mategutuika kina riu akona atiri githomo ni kiabata no na gikiabata ri mental mental fitness ni abata na gukira githomo kiu tondu ngigya kana kena indisciplined kwira running without thought form a very dangerous character than even a fool. Igithomo gitena hakiri settled iguform mundu muru muno ona gukira mundu atathomire. Riu mundu uyu ni umuimire mental freedom kirio na muringiriria ri ni athome anyite iyo riria akamenyita atena mutugo itikamuteithio na hanini neguo haya na cia mwanya muno makiria gwa thaici tuguthie kuria mwena wa Laikipia tunyitane na mwandiki wa mohoro Peter Mwangi tuhe meciria mai kari ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Thengi muno mundu gwitwo wa Karura wa Nyuta Gitonga wa Mbui toguo mwakiwe ni ati ndi guku tauni ya Nyahu na uku ni kaunti-ini ya Laikipia tukigeria kurunga ciigi mathukuru maundu maria makoretwo makihanika mathukuru-ini na tukiriha na atongoria arutani ona arutani o ene tukiorania hihi ni hambugi yaterire mukira hihi ngunyite ogeni guku ni kwa Inooro TV tafari-ini ni uge waku hihi no tutaririe ni tukoretwo tukiona maundu mahanika mathukuru-ini na ona toria witira kuona thukuru-ini wa utumishi hihi maundu ni hamahitanire hamaritwa makwa njitagwo wa Miano kana Mary Miano mutongoria thiini wa kaunti ya Laikipia na no nyende kuga mathina to umwe mathina ni maingi aria maratuma tuone maundu ma marekika cukuru. Thina wa mbere ni tondu thiini wa mathukuru maitu ni tukoragwo na sheria kana mawatho maria kaingi na kaingi mahinyagiriria murutwo. Tariu turari na kindu gitagwo final cia Arsenal na ma principal maria magiririe ciana cione finals icio thukuru icio ni ciagomire. Koguo ni wega ma principal sometimes riria kwina ma entertainment sometimes mukamahe ciana time niguo at least ka refresh from the normal program of the institution. Undu ucio ungi wa kere ni tariu mugirora program ministry I don't know why diramenya niki giatumire ministry overlook kiundu giki kia midterm. Ugirora term itu ni ya 14 weeks 14 weeks ni gukwira atiri midterm ri yafati guka the 7th week. Koguo at the end of this week ciana ifati gukorwo igithie midterm, but surprising enough they took midterm to 9 week wiki ya kenda. Why now? So nacio ciana ni ciramenya ciina right yacio na nicio haria cibati go preserwo midterm. Koguo in the process ciana icio ikagoma tondu ni irenda ku relax na ni irenda ku rest. Tutanamba guthi hari ucio ungi maundu ma discipline mana play part thini wa maundu matrona mathukuru-ini. Maundu ma discipline mana play part tondu ni muramenya ciana iria twina cio thaici ni iria ituraga inanagio kababa na kamamu na kababa na kamamu gatihutagio ni mundu kau ungihutia ni wona thina eu ciana ici ni iramenya ona ingika atia gutiri mundu ungiciuria tondu mwalimu ni igire murothi mwalimu ni anogire tondu ahutia kana hanini uguo na guka discipline ni we even the Bible says spare the rod and spoil the child. Koguo ciana ici ni iramenya gutiri undu munene ingikwo. Ngimo hihi nawe ugena waku ni uriku na tukambia na maitwa makurete muno ri. Thengio muno njitagwo Magdalene Wayator thomithagia cukuru wa Mount Angels na kuringana na uria mwenzangu akiuga ti ni uhoro wa communication na uhoro wa discipline muno muno njari uhoro wa communication
gatagate ka mwarimu na gatagate ka murutwo ni wega guthikiriria arutwo tondu no kuri undu murutwo ugite hihi akiigno ni mwarimu kogwo ingiaria kuri arimu enzangu ati ungikaigwa mwana akiaria muthikiririe nigetha umenye arenda ata ni wega kuigua meciria ma ciana na no wega kuigua still meciria maria ciana ici marenda mekirwo hakwa muno no still no nyende kuhutia horo wa discipline twaguo mwarimu mwenzangu auga ati ni twagete discipline ko discipline ciana citu ginya mucie aciari turi haha na haria tugietha mbeca ni twariganirwo ni ciana kogwo na tutiwe mitugo ya ciana citu ni wega guikara tukimenyaga mwana waku niki ahuthagira mwana waku aumaga gathie ginya ha tondu kiboko ni twakeigire thi o toguo kwerwo kiboko tukiiga thi tutihutagia mwana mucie na cukuru ni maugire tutikahutie mwana ni ahutio na wendo na aririo na kansolwo na erwo muturire ni wake uguo niguo ingiuga Thengio muno ngoha tukinya huo kuringana na uria makiuga ndikwenda kuongerera ona kana kuruta ni undu wa mahinda handu-ini ha session ya Inoro TV tafarini ya uge waku kuma guku cukuru-ini wa muthingi wa Mount Angels Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Nigatho Mwangi we kure mwena wa Laikipia tugicokereria thiini wa ndereti itu ya kurora githagathago thiini wa macukuru gicungiririo niki tukwambia hihi na mundu gwitwo Grace Destiny akorwo ndaigwa uge wa muikari umwe aiga atiriri ona warimu ri matithikagiriria arimu ni megubatara nao macenjie maikuruke hanini makorwo magithikiriria ciana citu kindu kia mbere ingiuga ni ati arimu maita maingire ndio gukoma makiigua nio mathomithagia ni magia na kanya ga guikara me hari iguru hicio ni hiwa cirekererio na guku thi mwarimu agia kuhe mwana forum mwana dangirehe mwana dangihota unless the confidence children because ni kona confidence igutha mirango ya arimu ovyo no mwarimu agithondeka environment njega conducive ya mwana kuirehe na kuyaria ni kindu kia goro muno tondu ni kuri ciana ciendaga kuga igaga wa kwira no toguo tukuga uhoro wa ati kuria ciana nyingi tutoi ni muthuri haria murata wauga tureraga ciana tutoi arimu ni moi ciana no gerra mwana ndio afatara ginya kirathi giaku in a span of mweri umwe waingira kirathi ringi na we class teacher ni fatie kumenya ciana iria ngirira iracio no horo ciana iria ciaragia ni itaragia uga atiriri no wega ona arimu makona riri ona ndikandika kothi mari githomagira akothi ketagwo criminology nigetha ni agubatara itigwo miswanderi agubatara tondu riri nigetha kamenyaga riri gukiana investigative nature undu ngata wita mwana na kuhingukire maundu mangi ona atekwendaga kuga arafu toguthikiriria mwana peke yake oria njugire mwana ni igwa handu agithianikwo wicia ni kona information no ni maramenya wega atiriri agacoka etu idikana unya gutithio kihimithitaga mundu tothite ukahe mwarimu gathiri no kamwira mwarimu akakwira ndirire mundu ngwira ukigutha murango we mwenyewe we mwana ukaigua kiaria na mwarimu mwenzake akimwira uria wa mwira ukamenya already we mwendie na no ukamenya kinya ciana ici ingi tondu kuri warimu maragia na ciana in a closer level mwarimu ucio no akamwangania niwe wa mwendirie uguo mutirahe ciana forum ya riri are they safe ona kumuhingukira no igwe ati ndahe mwarimu uyu horo ucio mwarimu ni mugima muno ndagaciaria ona ko ni kaumira gutikamenyeka ri torekoneka gweto handu there is fear kogwo arimu ni marabatara mathondeke environment ya atiriri mwana no aigwe safe kwiaria kwi mwarimu either ni undu wa security kana ginya ni undu wa riri gutuika ni arathikiririo ona opinion icio ni abatara guthikiririo no kaire tukare kauga wega muno kauga atiriri ciana ni njugi ani ciuria kurathie na mbere ni wega magathikiririo tondu aikwa murathomithia mwana juga atiriri kahiu kohega kana kakatemaga mwene we ni wona mwarimu riramuthomithia na the kids are so exposed because CBC igura ciana mwiciriria wacio wandu gikage test na ciana ici tugathikiriria atiriri opinion icio ri ko maundu-ini ti wikara we hare iguru we ni we ngothi ndwenda kuhutio tondu niwe kimenio teragwo ikaikoro kai nigetha ona ciana ici kai ona aciari to ciana cika ona aciari ndi turabatara ugo njugire mwana right ile arabatara kuheo to cia kwiro ndangihurwo ni cia ginya right cia gutuika responsible ukamuhe room ya gutuika responsible akamenya kuhuthira hakiri ciake gwika maundu ukimwa appreciate-aga undu ngiuga oguo woria kiuria kana ciana ni bati guthikiririo to guthikiririo gwika tuthio kama ng'ombe tukimeme mirio ni mirio ere akanirara okiriria mwana ucio ende arakurehera horo kana mwana ucio ronekana arehingura ni araria ri do they get appreciated tondu akohe kindu ng'aragu ciana enakio ni appreciation
tondu tutiraga ciana citu thengio tucimeraga ni wageria wira witu ni nikio tareka mathabu wega no githungu ni hitukite nikio taragweta cia githungu kira hitukite urario cia mathabu tunapea watoto pressure both ways na misondari uga wega atiriri mwana waku ni wetwo cukuru mwana waku ni ahititie we muciari ri urabia mwana na makofi mbere ya mwarimu ni getha ogano misondari ndangi uguo ni nguga ne retha ngumota wa kahare ni getha ogocwo ni erimu aya mwana ucio waku menake miaka ena akoni high school matiganira hau ne mugatigwo nake ni advice ga muciari atiriri and riguo ngikaga to ni gwejikaga wetwo cukuru ni wetwo cukuru ni ndo kesi ya discipline ya mwana waku ithe matikoe etihende magweta makwire ithe matigo kweraga wino kana mwana ni wona akorwo ni mwana ni aratiwa guku tukwaria ndeto icio haha no akonde ino kanake ndikwaria mutiarikia kuhe horo ucio na ni mugukiwe mbere yakwa reke nani ino kengaria na mwana wakwa do you know what you have done wonia mwana ucio choosing you we ndina bata nawe ugo mwana gakinya mukiuma hau ri ndaraigwe murekie nyaraigwa atiriri muciari wakwa no wathikiririe terekenduria atiriri utiganu wa gwika uguo ri na kiu kire kihuthagirwo gya kunania mwana ri ni kiriku ni kinene muno tondu first of all kunania mwana ti kuga ndimwanike haha mbere ya andu kunania mwana ni kuga atiriri ona to inuka ndikwaria no na haro yakwa no nginya nguhurire muno haro tukurwa turi ithueri ti mbere aya ndirabatara gwe proof kuri arimu uria go disciplinaga kana tubangaga nawe maundu ni nie nawe mwana ucio wa mu shield wamoni atiriri ona kwa mini mukari atia ni ani valuate ona ke ni disciplinaga tigicono ko ini tiko jonorithia tondu aciari na matithika baga uthikiriria mwana okaga actete mwana ucio ringi ona umana patie kwenda kuyaririria ndana heo chance ni kuri cukuru ri ikoragwo ati muciari oka no nginya hure mwana wake ukaheo giboko wita muciari hure mwana wako riu ndamenya ndugukijatha nini ni muciari wa mwana ucio ndito kwamba twarie ni Grace Destiny na riu ndikirike okitigitire goko wakarura nyenda kwira muciari atiriri at the end of the day make sure mwana waku nioi ena message ya atiriri ni mwende one mwaganu na ni ko discipline no ti guthinikanio kuhura mwana ucoketie na mucii okay nituke hau Miss Regina Wanderi ha kumenya atiriri mwana uyu ni mwende mwana uyu ona ingi ni maugaga mwarimu ndakahure mwana kana hii ni wekora handu wakora ukirwo hura mwana waku uga aca ni ndikuhura mwana wakwa na mahite ni kuinuka nake mwana ucio wa ni anabicha hana ate kuri mwarimu wa mbere ndungi wa mbere o toria Grace araiga hari wa mbere hindiria wewe mwana waku ni ahitia na riu haha ri tubangite hindi yo itu niguo kwabangagwo guo niguo kweragwo ati hindi yo kerwo we wita ciarike muthanju ohure mwana no kuri muciari akinya aigi muno akinya thukuru nigetha prove to you as a teacher tugere we wakaruna no head teacher na riu ni ndoka ndakora mwana wakwa Grace ni ahititie nigetha guonie riu ndi murakaruni uguo nwerwo mwana we either ni lesbian nwerwo mwana ni anyuaga drugs mwana ni ara influence ciana iria ingi wakimunyita uka Grace ukajia kumuhura iyo riu wa muconora mbere ya arimu acio na mwana ucio ni gutu no amwikira arama no amwikira kironda no amwikira ruo runene muno rutari rwega na mwana ucio one kuhorera muhure na no arege no aguika thinikanie no we ni ona ndikwenda guthinikania mami arimu matikona ndathinikania mami ndi handu hariku ndi handu ha no ungikinya thukuru ukora mwarimu oigite ati no muhako hurire mwana ucio hau hindi yo no gugika uguo tondu niguo kurerwo ni ukuoya guoko no ugukimuhura uria maura kana wira mwarimu hurira you know ni gugutwarana but haha ni haravatarania kindu gitagwa understanding kindu gitagwa understanding psychologist ni moigaga ati maundu matatu mavata muno understanding acceptance and love kindu gitagwa understanding we wita ukwe muciari no jitirwo we na nie mwarimu akihe ndeto ciaku ni ndiramenya uyu ni Grace wakwa ndirahe uhoro wake na ni ndimui all what they are saying that is very true no oro we very strange Miss Regina Wanderi muciari ni amenyaga mwana wake igana kwa igana ndakimumenya igana kwa igana ni hinya muno kumenya mwana ucio igana kwa igana na nikio mwana uturamu explore onake kwaja ndirenda kwaja kwariri kuga atiri mwana one teenager ni moigwa mwiritu ucio uria ukuheana gohoro wa koiga ngarakara no anyita ngarakara ararakara aka intimidate grown up no anyita agarakara gaikia mahiga you get me right react na turenda kwaririria riri instead of reacting let us be acting
na to act ni urabata ko reason. Every parent wothe ona kana mwana waku e mucii kana no yarimu reason together with those children. Turerwa atiriri, today is not like our times. Today the parenting, the teaching, everything it's about reasoning. Wojite gwite haha gwire Grace ni warikia kukwikona nona noka influence ya naicio. Ni ndiraigwa you have involved yourself into lesbianism. Ni ndiraigwa ni wike no record munana ni ura influence kuru. Niki gitumi mwana ucio riri ora wa woko nake in that kind of dialogue, in that of reasoning, wathi mwa reasoning nake ndirakwira mwana ucio ekure very guilty. Nwono nakoro no mushikana riria turaikarania thini wa mucio na muthuri na mutumia ndu mahitania thi ona mucie. Reason together until uria we wrong aigwe guilty. Ngai ndoyaga ruthanju, Ngai endaga tuiwe twi guilty tuhere mehia. Ona mwana na a parent is the other God. And nigetha mwana uyu ti horo wa kumunania na ti horo wa gwitua we nyakiaga kana no wikurwa muno. It's a matter of reasoning to arrive of this child aigwe ati ni guilty. Tondu nie ndanathie nginya cukuru ngakora ciana ni irahurwo ona wakwa na gathi ngakora mwana ni arahurwo na nigurikana ndakorire muthenya omwe wa mithenya mwana omwe ahuritwo muno ni mamu wao muiretu ari mweru guo tawe akahurwo ni nyina gatunea na twatonya riu gukiaria ni nderire mwarimu I know my relationship with this school is my child na ni ahitetie na riu to ni ahitetie ni ngikiaria nao ngiaria nao na ni ngwenda njire tondu riu nginyanagia na haha ni ndingihota kumuthomithia ndi na thukuru yakwa na wira wama ona ungiingatwo guku kuri oguthie mwarimu no akahurirwo thimu ni mwarimu ucio ngugutwarira gwake orie maundu maku koguo thukuru ino ri ndirona noyo kurikiria tukiaria na nini ndaragia noguo mwana wakwa ariraga na ndamuragia imagine I've struggled all this much nigetha njuke twike atia twarizoni uguo ri mwana ucio twagikinya mucii wira twainukire nao twakinya mainuka mucii na makikirwo indo ira ciothe meguka nacio ngikinya uguo twi bedroom tondu ona twa thukuru nginyanagia mucii gwaku tiga go discipline ciana ci hamwe cikimu wholesale eta mwana kado umuikie bedroom kana ona ni moranagia kwani nimedu ukiona mathi amenita bedroom kimeumana okoro mwana ucio nani uguji kumuhura muhure separately ni tondu ndureka uguo nigetha muconore mura reason nake tauga tukwiritwo ni mwarimu ura atwira atiri muciariro ukwaragia hata mwarimu ati ciana ciake ni tuthanju o mundu karuthanju gake ria kaigana wakaruna no uria gwendete wikana gakwa kavata na riu ni undu ni wanyita woraga ngirathi iyo ni ndirahura mehia macio makuraga ngirathi iyo no koraga ngirathi ringi reason with your child. Number 2, make sure tondu turoiga atiri communicating with your child or communication is very important. Tondu wathie kuruta urume ona haria hothe waruta urume even toguo wiki ndia murakaranitie na mundu ndiria waruta urume two wrongs cannot make a right and therefore thread or twike responsible nigetha uhote kuoni mahithia maku ni mahithia maku taru ciana icio ciothe irathukia mathukuru aciari ao nio mekuriha riu oko athukia tondu ndona heo irio tondu tuirio ni tunyihire ri tondu ri murihire school fees ri mamu wanyu kana baba wanyu egukarihe odokono makothome. So what I'm saying here is that let us reason together ginya mwana ucio ahote kuoni mahithia macio na wona warakara umuthagathanie mumuhure mumumene mumutwe criminal mumwite maritwa label at the end of the day egutwika was ni tari wacio uiguaga mundu ni muriu na riu no kana wanjiriria kumuthagathagia ni wamunyararania ni wamuthinikania mundu ucio guthia kuri ariu aratake muiretu ucio atwiririe atiriri ni undu wa peer pressure ena aratake meguthie gwika uru makiria we want everybody to ajibike kila mtu ajibike take your responsibility and make a decision to change. And to change, you can't force me to change. It's a matter of take you through the process until you feel that you are guilty, you are wrong. Na riu no muhaka ugie na ihinda ria kuigua ati no utuherere. All right. Yes. Negatha muno makiria mundu gwitwo power arajira atiriri mundu gwitwo Msirejira na mundu gwitwo Grace ni marashira wega cukuru ni ifati gukorwo ikiigwo handu ha ciana gukorwo cigitarwo. He mundu wanjuria atiriri na uyu ni murutwo. Kwa nini hatuchomi manyumbani? Tunachoma tu shule. Ministry ya githomo ni ati rabatara gukorwo igika.
kwa nini twacokereria niguo tucokerie guo magaga gucina micini kinono mathukuru marakora magicina tukomba gwikiria ro hanini muroreri wa Inooro TV ni tugucoka tucokererie na kugunduka kuraya. Mucamanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Jehovah ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akandongoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414#. Nĩmbe cia ũteti igĩthi na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene ũthiki ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Rande cia Kiumia. Mamwe maria tukuharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Serikali waache kujipiga kifua kwa sababu leo ugonjwa utakapokuja hapa ni sisi kama Wakenya tutakaoadhirika. Hamwezi tuua na Ebola, mtupadishie mafuta, alafu pia vijana wakienda kuandamana kusema hatutaki Ebola iletwe hapa, mnatushika mnatuweka ndani. We reject that. Andũ 31 arĩa maikirio ngono magĩtetia ceceni ya Ebola na nyukie kũrekererio na mbiru ya ciringi 11,000. Mutino wa ngari rateire mwerekera kĩbĩrĩgu ĩkũraga andũ 3 makĩgurara. Tangu wakati alitangaza msimamo ya kwamba yeye ameungana na timu ya Fred Okengo Matiang'i na Ezekiel Machogo Mbaki, tangu siku alitangaza amekuwa akiwindwa, wametuma wounds. MCA wa wadi ya Ituni Kisii arahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo garaji-inĩ. Wekira juici-inĩ ndukagerie kũhenia. We nĩkĩ wekira uhinda kĩkũrathia kira kĩndũ mama Ko ritha cigana nĩ ndũtindaga ũkomete nyabara wa nyawĩra wĩra waku nĩ gũtinda ũkĩnyabara ũkĩmenyaga kana nĩ thire wĩra kana nĩ ndĩire kana ndinarĩa.
Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya uge waku ikerekanĩria mũthia tũgũthiĩ na mbere na kũrania thĩna ũkĩrĩha na kĩhonia rĩ nĩ kĩrĩkũ. Grace Destiny matiraci na mĩciĩ nĩ gĩkĩrathiĩ na mbere tondũ he kĩndũ ta ma psychology ũmũthĩ tũkĩtania nawe rĩ no nĩ mũgũ face gwĩre ũndũ no twanyitaga tũrĩga kũrubũka andũ tuonganĩrĩre hinya mũciĩ nĩ kwanyu wĩ wika cukuru nĩ itũ tũrĩ ingĩ tũrabatara kuonganĩrĩra hakiri njũru nĩgetha tũmũthie mwaki ũyũ aya ũndũ ũngĩ rĩ gwitũ nĩ gwitũ ndikanamenya ciana ciĩ cukuru na nikio tuga nĩ wega mũno kũmenya mwana waku kila handũ akoe tofauti na mwana wĩ mũciĩ gũkũ nĩ mũciĩ environment nĩ different ona mwana wa maũndũ nĩ different akinya cukuru manyitanagĩra kaũndũ-inĩ kau na nĩ njugaga rĩrĩa ndĩrathomithia gĩthomo gĩakwa kĩa cukuru yakwa njĩta school of purpose nĩ njũkagĩrĩra mũno uniform nguo tu ici ciananaga kana cia Mothers Union kana mameta mathirioni kana cia au uniform ndiendete niĩ na ũcio nĩ woni wakwa ti wa gĩthomo gĩakwa tondũ nĩonaga tarĩrĩ uniform ĩmwe ĩkĩraga meciria ũndũ-inĩ ũmwe mũka operate in the same level na nĩ mũkoraga maita maingĩ rĩo mũ uniform-inĩ ĩyo nĩ mũrageria gwĩcokanĩrĩria meciria mũhanane rĩu ciana ici rĩrĩa ciĩ thukuru rĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mũrũmu na tugaga thĩinĩ wa psychology mwana o ti mwana andũ me ngurubu-inĩ toguo tũhana haha tũrĩ andũ makĩria ma mũgwanja rĩ thĩinĩ wa rumu ĩno rĩ tũtioparĩtaga tũngĩkĩra ũgĩ witũ tũtiwĩkĩraga gĩkabũ tũkagayania tũkaoperate na average tũoperate na level ya the lowest ũrĩa mũkĩgu pio kĩu gĩtũmaga nginya mwana agĩkũra nĩ mũgĩkoraga mũgĩcenjia language mũkanjia gwĩta kĩndũ ũrĩa gĩtetagwo unconsciously nĩgetha mũfit in language-inĩ ya mwana handũ ha mũmũteithie gũgĩta ũrĩa gĩtagwo rĩ mwarũrũka mũgĩta ũrĩa gĩtetagwo nanyita ona ũgĩkoraga mwana wa tondũ mwana rĩngĩ mwana ũrĩa mũkũrũ gagagoka gakamwĩta ũũ inyuothe mũkanjia kũmwĩtaga ũguo ma psychology nĩyo thĩna ũguo mwana wakwa no wage gũcina tondũ arĩ na support ĩrĩa mara supportana nayo cukuru marekĩra na mwaki makagũrũkania magacina kĩhonia kĩha tũkũrũgamia ũndũ ũyũ atĩa Miss Regina Wanderi nĩgetha ndũgathiĩ na mbere tũkĩrĩkĩrĩria rĩu tondũ nĩ wakĩigua ũhoro wa mob psychology ta ũrĩa Michael Igi aroiga rĩ mob psychology ũrĩa niĩ ingiuga atĩ nĩkĩo kĩhonia nguga atĩrĩrĩ number one thĩinĩ wa bũrũri witũ let us all agree that we have a mental problem twina distress we are really suffering we all feel that things are not okay things are not okay na nĩ tũkũbatara gwĩciria the best way forward rĩu nĩ tũkũbatara kĩndũ gĩtagwo dialogue thĩinĩ wa macukuru let us involve all everybody tũgĩe na dialogue okorwo nĩ tariũ ũrona hĩndĩ kũkagĩa na mũthenya okorwo nĩ board nĩ ĩtwo ndona ndandĩkĩrwo message ya nĩ mũtumia ũmwe tũkoragwo tũrĩ a board nake thukuru na rĩu rĩ okorwo nĩ andũ a board nĩ metwo na aginya na arimũ na andũ a board rĩ nĩ mahũthĩre the right people nĩgetha ciana icio ciĩyarie oro na mũciĩ rekei andũ magĩe na ihinda rĩa kwĩyaria andũ meyarie na njoke njuge atĩrĩrĩ ciana ici tũrwarĩtie hakiri nĩ ũndũ wa gũcina mĩciĩ rĩ they are going through what you call teenage crisis nĩ ndingĩaga kuga ũguo na teenage one of the problem in teenage crisis nĩ kĩndũ gĩtagwo identity crisis they wanataka kutambulikana nikio Michael League Grace igatiriri muciiri mwana waku okaga akaikara uguo kwanja nona atiko kana kareta ngwaci sasi nyete mega shiko nyete sasi orietaga you go to their level what am I saying then wa muci maundu ma mothe mahotagwo ni wendo na wendo ri uhotaga ni tondu wa andu kwaria me hamwe na kwaria ni kwenda na tigutua cira ciana ona mwacita ci hamwe na andu ara maratuthikiria bodi na aria angiri ciana icio ni ciurio how do you feel about what is happening the positive things then the negative things what should be the way forward blaming the president blaming the who blaming the principal blame game does not give much the hair naga solution so I would say that let us have a dialogue number two idu that we see the dialogue what is the solution tigosina solution ni kweyaria no korone thukuru let us have approachable parents approachable teachers let us be approachable no hatu ka approachable si mwana ni eguka na kwire uria kuhana
mwana na mwana ucio onaga we mucene muno as much as tugaga titi andwega muno ri kau kamucene ri nikeokaga weka Grace Destiny na nuthu ndagika ciugo ciaku cia muthia na Mr. Njira nigetha twikie mwaro kuria kwi mundu gwitwo Gitonga wa Wambui nguga atiriri wendo ni kindu kia goro muno na wendo ni hotaga maundu maingi muno na njuga ati gatagate ka muciari na mwana ri he kindu kimwohanite gitagwo thakame thakame ni ndito kwi mai ungikoe muciari ni urahota kurera mwana waku na wendo wendo ti kuga ati nduramu discipline na wendo ucio ni kuga atia ni ukuhota maundu maingi mwana angemenya ni mwende ona muthuri angemenya ni mwende ona mutumia angemenya ni mwende ni agiragiriria kuhitiria mundu ucio mwende. Thank you Ndekemo Sukirikiria nuthu ndege twarani kwaria ni kwendana tigo tuacira rekei twaranirie na twaraniria ni tukugia na kihonia na let us go to the cause of the problem na twathi to the cause of the problem ni tukuhota ku dialogue na tugie na solution. There is no problem without a solution. Let us dialogue. ni ngatho muno makiria Gitonga wa Wambui angikorwo ni urakorwo kinyamukira imwe kwa imwe tafarira ni ya uge waku na ni uguko ni turutaga mawoni maitu riria wari murutwo ri ni wana kona riciria tariu mwaro ari kuri we Gitonga wa Wambui ngatho muno makiria wa Karura ni undu wa kiuria kiu na ngugucokeria ona twathie keheri-ini tondu ndiramenya arimu akwa ni marerorera na ni moe uria ndarungiriire na mitugo tugithii na mbere bwana Muriithi ni twarie maundu maingi muno na twageria gutarira maundu maria maragithie na mbere thukuru-ini no riu hari mundu reuria kihonia ni kiriku riu tondu ciana no nginya icoke mathukuru-ini igeranio no nginya ciekwo tondu nicio ithimi cia kuma gikiro giki guthie kiria kingi twike atia riu ni kaundu karia ingiuga ri na nyambe njokerie andu eri ngatho thiini wa muturire wakwa wa mbere ni maitu Njoki na my dad David ithuĩ tũgĩkũra rĩ wehia mahĩtia rĩ hwaĩ-inĩ twetagwo tũgathomerwo Bible thimũ he kavaci itariganagĩrwo thimũ 23 mũhari wa 13 koguo gĩtandĩko rĩ wa mbere nĩ werwo atĩrĩrĩ ona tĩni ndĩragũtandĩka nĩ Ngai anjĩra ngũtandĩke before ku discipline mwana ti ũru tondũ kũndũ kũingĩ ona igwo kũingĩgirĩrio rĩ mwalimu ni expressaga bitterness yake na kutandika mwana but discipline ile wamba wa make mwana aherewe mistake yake wambere twikirire discipline tuke ureri-ini wa ciana no before tandike mwana make sure that mwana ni erewa mistake ginya onake aigua guthi kuherithio kuu kana iherithia riu amuhei ni worth nuona ito rio githii kwoho nduthiagwo twari ona ungikorwo wahitia nduthiagwo twarito igoti nduthiagwo twarito njera ni wamba ugatwaro judicial process nigetha wonio mahitia maku nigetha ona ririo gatwiro ri ukonaga ni itwiro proportional to your mistake na ithu ta ciari ri ni twambiririo kuria thi kana ge kanini ri kahe the relevant discipline wambere ithuothe tungika uria kwagiriire even the issue we are speaking is irrelevant mwalimu agithie anyite kana kare tagake muona wambere atige kurora riri mwalimu atanyitire kila subject atige kunjira no nginya anyite rwi tukoraga mwalimu ya angianyitire ni njui dangi mwalimu mwana uyu na subject kenda kana 10 ni uramuthinyiriria okire 11 to subject yaku guthomera koguo akorwe na subject 10 na arimu 10 maramuhe equal pressure no matira muheriri relief ya kuona na rwe mwana ciana cio oguo mai sister kugite aha ciana ici ni njugi muno if you make them realize what is supposed to be done he mwalimu twahengecanire nake di secondary etagwo Mr. Manja na ni twahengecanire from form 1 nginya form 4 ni ndia njaga njuire di secondary riu njuire ciakwa riu obvious twahitanagirio njuire na ndainũka na ngucoka itenjete riu ria njurire ni ndamwiraga atiriri nduri wanyita na discipline na indiscipline issue na academic ni ndekaga wega riu makigiria gitumi gia kuthumburo ni njuire ikiongo giakwa ni kiongo giaku gitaikarite wega kia accommodate njuire ciakwa kana njuire ciakwa inenehire cia kuhutia nuona no nginyoro ria atiriri kwi mahitia monaga mwana muhe discipline proportional to the mistake na wakeri werewe mwana uyu nuona
ndauga aciari magwa muciĩ matwaragĩrĩra ciana mũciari atwaragĩra mwana na mahĩtia cukuru mwarimũ gatagatĩ kau ũguo mũciari aragio nĩ gake kamweri ena ciake iramũgia na nĩ oka kugio nĩ ingĩ 50 koguo na mwarimũ ũyũ ũmenye akĩhando nake kena mũndũ ũngĩ igũrũ rĩa mwarimũ aramũpuzi no nginya ake atĩa asukume minisco rĩu mwana ũgakorwo crisis ici ciothe mũndũ ũrĩa kwa absorb no nĩ mwana nĩ wega kũhĩga ciana nginya time ya kwĩrĩwana tugacemanagia even in a social communication ita kũndwo na kĩharo tuikare tuithuothe aciari arimũ na ciana tukaranagĩria mĩario nomo ciana ikaheo time ci express tondu most of the time tutemanagia kirathi discussion group sukuru ukira tene muthie studies mwana ũcio agakorwo anything pressure yothe ya sukuru ya mwarimu ya muciari nĩ ya absorb nake mwana ũyũ ri na mbere umenye mwana ũyũ tu well prepared tondu ngirora ta ithu twathiaga sukuru na miaka 7 miaka 7 gũthomaga kũ muciari na ndugutia koragwo kiundu gya kana gakarero ni meidi kana ni twakoraga wakura na muciari ukionaga ĩ hau te hega kana gakingira na asari kenda miaka 7 ni kana already well nurtured nona reke tuge atiriri it is our collective responsibility mundu anyite hake a play well kana kanyite hako ga play well nuona na discipline ni paramount tondu ngithoma mwana munini ndoyu ndu baki mandiko muga hakiri ciake ithaukanitio no rimu right waga kurunga kana ge kanini waga twarira mwarimu no ukonaga iundu taici okay gioka hawe Nyambura kihonia ni kiriku kana giboko gicoke thukuru-ini tukirekereria okay wa mbere nyambe njugio ndina point igiri ngenda kurikia nacio ya mbere nino hĩndĩ ya the late Magoha na hĩndĩ ya Fred Matiang'i rĩrĩa marĩ ma minister ma gĩthomo they had impromptu visit into school look at ũrĩa wĩhokeirwo ministry ya gĩthomo thaa ici how often athiaga rĩnarĩ kana twĩrĩga kumuona rĩnarĩ hau niho rakora rĩngĩ macererwo kana macera maya mathiaga Fred Matiang'i nĩ umagĩrĩra nginya cukuru ũguo atekuga arĩa mekuo thaa ici mahana atĩa nĩ makomire wĩra-inĩ na makomire niki nĩ gũkorwo matirapushwo kana matirapushwo na duty yao no we mutangathi niwe thaa 5 batie gũkorwo ndiko Inoro maheirwo wĩra magĩkomerera so ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria maũndũ ta macio cukuru-inĩ nĩ atongoria arĩa mehokeirwo ministry ya education nĩ makomete na nĩ ihinda rĩnene rĩu mokire wa kerĩ nĩ maigaga mawatho ta rĩu hĩndĩ ya Endarasha ni kwaririo muno na gũgĩthondekwo mawatho maingĩ muno marĩa mabatie kũrũmĩrĩrwo rĩu meko mawatho macio ni makomire mafuatagĩrĩrwo mĩeri ta 2 kana 3 then after that they all relax so ona relaxation ya arĩa mehokeirwo sector ĩyo nĩ iracũngĩrĩria ciana gũkorwo igĩcina mathukuru na gũthũkangia indo ũndũ ũngĩ tugaga cama wa wĩra nĩ mũcara wĩrorere mũcara wa arimũ aitũ payroll yao irengagĩtwo mbeca iria irakinyĩra mwarimũ ũyũ thutha wa mũthenya kana thutha wa mweri nĩ kĩndũ kĩnini mũno how will that teacher be motivated maũndũ marĩa araheo ma ciana rĩ how keen will he be or will she be rĩu arathiĩ cukuru mũinamu ngoro mũcara nĩ warengagirwo ndarĩ kĩndũ arainũkia thutha wa mũthenya egũkĩhota kũruta wĩra atĩa na njĩra njega ndũngĩni expect njoke nĩ megwaku na ndũrandĩha ũcoke ũtarajĩre atĩ nĩ ngũkũrutĩra wĩra wega macio nĩ maheni ũguo gũkorwo kwa mĩcara ĩno igoti rĩa bũrũri witũ wa Kenya nĩ rĩtuĩkĩte rĩa kũhamba na rĩtĩ igũrũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria tuge thirikari ĩrore mũno taxation tondũ nĩyo ĩcũngĩrĩire hau harimũ kwa kũruta wĩra nao arĩa mehokeirwo ministry ya gĩthomo marũmĩrĩre na marute wĩra wao kũringana na ũrĩa mabatie gũkorwo makĩruta alright nĩ ũndũ wa mathaa njetĩkĩre twĩkĩrĩre gaturumo hau atabarĩra itũ ya uge waku nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũka na mũgacenjania meciria na ithuĩ hamwe na eroreri itũ tugeria gwetha kĩhonia kĩa maũndũ kana mathĩna maya makoretwo magomeire mathukuru maitũ hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya uge waku nĩ ngatho kũrĩ we watwĩrorera na kũrĩ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ĩno ya uge waku niĩ ndithiĩte kũraya gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ngũmenyithia marĩa marĩkĩtie kũhanĩka metha-inĩ itũ ya Inoro mĩaraho
Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ ngatho kũrĩ ageni aitũ. Hau nĩho tũgũkinyia gaturumo tabarĩra ya uge waku. Rĩtwa rĩakwa Wakadura Wanyũtũ.